Theophilus TV, Murata wa Ngai. Waganu waigera itura ria Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itura ria Sodomu. Waganu waigera itura ria Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itura ria Sodomu. Umai mwĩthare, mũthiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũthiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũthiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũthiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũthiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũthiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, gathoni aku na arataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, gathoni aku na arataku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũthiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũthiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũthiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũthiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũrirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũrirwo. Umai mwĩthare, mũthiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũthiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũthiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare,
ngakinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ kanya nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ rũgendo-inĩ rwakwa nĩnjũĩ nĩngĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania ndirĩ hingo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Tukĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ nĩoyoya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie ũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ tigai gũtuĩka tukĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ nĩoyoya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie
mĩrongo mũgwanja na mĩaka ĩtano, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru, Jehova mwĩrire taruta iratũ, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Bara kwa Firaũni, Jehova mwĩrire rekia rũthanju, rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya Iria Itune mona marũmĩrĩirwo, arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota, nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩ na mĩrũthi akĩmĩhota,
Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona. Agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo, Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku, na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano, kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara, thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Wakikana muoyo udwesuranie Jehova na magai mere makugayania nani akae mundu na derisukwo aremigwai kana moikare ikorai matu kana moige gutire watho mweru kite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremigwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Nunierire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie
Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi guai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo. Mwaki ũkiura ta mbura, andũ othe makĩũragwo. Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi guai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte, makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo. Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi guai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire, Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra. Magendo na Ngai ndacokire kwarana, Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo. Aremi guai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sadiraka rĩrĩa manyariragwo, gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire. Mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra, Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi guai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire, gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo. Mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra, Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi guai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Aremi guai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nĩtwakwambararia mũno we kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩtwakwĩnyihĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Jesũ kĩgongona kĩa ma. Honokia ngoro ĩno yakwa na meciria makwa ona mwĩrĩ ũyũ wakwa. Theria mwĩrĩ ũyũ nĩ tondũ nĩguo wamũrĩte ũgatua hekarũ yaku, na nĩguo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkwĩhagĩria no koima kiugo-inĩ gĩaku.
Njiguĩrĩra tha rũcinĩ rũrũ Mwathani Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩo kwa Jehova Ngai. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndagĩtigithũkania na ũru wothe wa Saitani, ona ndagĩtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, ndagĩtigithũkania na ũru wothe wa hoi mĩhianano, ndeyohithania na kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Wĩra ũrĩa tũkũruta kĩgongona-inĩ nĩ waku, reke ũkũgocithie na ũgũtĩithie. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo, mahoya-inĩ ma rũcinĩ ũtungata ũrĩa twĩhokeire, twĩnie hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ũtwĩhokeire ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ ũtwendete Ngai. Ũtwĩhokeire ũtungata ũyũ nĩ tondũ mũthamaki wa thamaki nĩ wonete nĩ kwagĩrĩire tũnengere guo. Reke na ithuĩ tũgũtĩithie na tũkũgocithie mũthenya na ũtukũ, tũgũtĩithie na tũkũgocithie rĩrĩa kũrĩ riũa ona rĩrĩa kũrĩ mweri. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai mũigua tha, na wĩ Ngai ũrĩ hinya mũingĩ. Nĩ twagũtũũgĩria mũno Jesu witũ. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, tũtigithũkanie na ihumo citũ kũna iria itũmaga tũnyarare na twagarare watho waku. Tũciarĩirwo cikaro citĩte thakame nyingĩ, tũgaciarĩrwo cikaro ihoete mĩhianano, ona ithuĩ tũkaingĩra o ũiti-inĩ wa thakame na tũkainamĩrĩra mĩhianano. No tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ti-itherũ tũngiuga tũtirĩ waganu-inĩ kana mehia-inĩ nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro waku wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ ona wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ Mwathani ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, Jehova Ngai ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ. Twaririkana arĩa othe Mwathani maroimagara marĩ ng'endo-inĩ, arĩa Ngai kĩgongona kĩama maroimagara ng'endo-inĩ itiganĩte, arĩa marahũthĩra njĩra itiganĩte cia rĩera-inĩ, cia thĩ nyũmũ ona cia maĩ-inĩ. Othe me moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki mahũthĩrie ng'endo ici, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩama rĩtũũre ho. Mahũthĩrie rũgendo rũrũ, we nĩwe ũĩ mĩnoga ya ng'endo, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ ona wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ twaririkana arĩa marwarĩte mũthamaki mwega, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ ona arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, othe me moko-inĩ maku. Maruo ma mĩĩrĩ ĩno nĩ ũmoĩ Mwathani, na nĩkĩo ũrakuire ruo na mĩrimũ ya mĩĩrĩ ĩno kũgerera thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, Jehova mũthamaki wa thamaki. Ũguo mĩtũnda ĩrĩa ĩrahũrirwo nĩwe ĩrakuire ruo rwa mĩĩrĩ ĩno, ona ĩrakua mĩrimũ yothe. Igua tha nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya marwarĩte na magakoma mathibitarĩ, aya marwarĩte na magakorwo marĩ mĩciĩ-inĩ, maiguĩrĩre tha mũthamaki. Mahonie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ Ngai kĩgongona kĩama me macini-inĩ, mũthamaki ringwo nĩ tha. Ngai mahonie no maringĩre kĩama kĩa magegania, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene. Wĩhonanagia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na ndũtiganagĩria waku ũkwĩhokete. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Honia andũ aku Mwathani mĩrimũ nginya ya meciria na ya ngoro. Honia andũ aku Mwathani mĩrimũ ĩrĩa ĩtũmĩte magonio mĩĩrĩ. Arĩa marĩ macini-inĩ marahũre, arĩa marekwo operation na arĩa mekĩtwo operation mahotanĩre. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndamaiga moko-inĩ maku. Nĩ twanengera na ciana citũ moko-inĩ maku. Reke twarie kĩrathimo igũrũ rĩa ciana citũ. Reke twarie ũtugi waku igũrũ rĩa ciana citũ. Twĩhokere rũrĩmĩ rwega rwa kũrathima ciana Mwathani, nĩgetha ciĩrathimirwo. Twahoya ũtũhithe hamwe na nyũmba citũ mũthamaki wa thamaki, ũtũhithe hamwe na atumia aitũ na ciana citũ rũgendo-inĩ rũrũ tũrĩ. Nĩ tũrabatara kũhithwo nĩwe, nĩ tũrabatara kũmenyererwo nĩwe, nĩ tũrabatara kũhotanĩrwo nĩwe, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we Ngai wa igũrũ, we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri. Twĩ moko-inĩ maku. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kĩ moko-inĩ maku.
gitire moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Jehova hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra na ũhe roho wa ũmenyo na ũũgĩ mũthamaki wa thamaki. Ndũkanareke thinĩkanio na ũmwe arĩa ũnengerete Ngai kĩgongona kĩa ma. Reke tũmenyerere ngoro ici na meciria maya nĩgetha tũnyitane Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũhote kũruta wĩra ũrĩa wĩ waku, tũkũgocithie na tũgũtĩithie maũndũ-inĩ mothe. Twĩ harĩwe Jehova nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, twĩ harĩwe Jehova nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai nyeni, tũgũtũra tugĩte wĩ mũtheru Jesu kĩgongona gĩtheru. Twĩiga moko-inĩ maku tũĩ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mũingĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Joy
akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Amen, amen, amen. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muigua tha na Ngai witu ni muhotani maundu-ini mothe. Wi karibu sana thiini wa kigongona kia Ngai mutura muoyo thiini wa Theophilus TV na ngamenya ni guthurwo tuthuritwo nie nawe ni Ngai na tukehokerwo wira uyu nigetha tuurute twi thiini wa mahoya-ini ma rucini maria Ngai witu atwihokagira tuhoe twi hamwe maria Ngai witu erekagiria kigongona-ini maria Ngai witu erekagiria kuriwe mucii-ini waku wira-ini waku na maundu-ini maku mothe nerekagiria wira uyu oi ni ukuhota kuruta na nitubatarite mahoya nitubatarite kuigua kiugo kia Ngai nigetha gituriithie na gitutongorie muthenya wa umuthi. Mwathani arogocwo muno. Gwenda tuingire imwe kwa imwe thiini wa Jeremia 8 nituthomete Jeremia muraini wa mbere na muraini wa keri nituthomete no gucokera muraini wa keri nigetha uririkane wega na ndigutaurwo ndu kana nyongerere nigetha tuingire thiini wa kamuraini ga gatatu tunyitithanie kamuraini ga gatatu na kamuraini ga kana na hihi kungihotekeka ri mugendi wa gatano. Mwathani arogocwo. Ngai witu arotuteithia na Ngai witu arotwika maundu mega. Ni Jeremia 8 twambiririe kamuraini kaigiri no nituthomete ni gucokera. Bwana asifiwe sana. Nigetha mamanikire riua ona mweri ona mbutu ciothe cia njata iria matuire mendete na magacitungatira na makarumirira kirira giacio ona magaciraguria ona magacinamirira magacihoya. Mahindi macio matikoganio ona kana macoke guthikwo amu magatuika ota rurua ruharaganie guku thi guothe. Mwathani arogocwo muno ati amu makahana ota rurua ruharaganie guku thi guothe. Bwana asifiwe sana. Githe ndwakinyita rurua ni ui niki andu aria marithagia ng'ombe ri cia zero grazing ri kwahatwo ri giko kiu nikio gitagwo rurua. Mwathani arogocwo kana kia mburi giko ta kiu uguo ri Ngai witu ni atuteithie ariu na ari aithe witu nigetha tuhote kuinamirira Ngai uria we tutige kuinamirira Ngai cia riua Ngai ya mweri. Bwana asifiwe sana. Angimainamagirira njata tondu angimainamagirira andu acio makuire makarahura mahindi mao makarahura mahindi ma andu aria meigueta makarahura mahindi ma thamaki makainamirira Ngai itiganite. No riu andu aya Ngai witu arotuteithia muno tondu mahindi macio mathikuririe maroho macio mathikuragia matikumateithia mahindi macio mekwaraga na kuu nja guothe mahane otarurua. Uguo niguo kiugo kia Ngai kiroiga. Mwathani arogocwo. Tareke tuingire thiini wa kamuraini ga gatatu thiini wa Jeremia 8 muraini wa gatatu. Nakio gikuo ni gikeriragĩrio
gukira gutura muoyo ni andu aria magatigara akiruka giki kiuru. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hindi ino ni hindi iriku? Laini nino ya gatatu thiini wa Jeremia ni tugucokio ni ibuku ria kuguuririo na ibuku ria Ayubu, tukiaririria uhoro wa maundu maria mari kuo na maundu mari uria mahana. Mwathani arogocwo. Hindi ino niguo tuiguaga maandiko moigaga andu makieraga irima tugwirei, wathie kwirikia irima ria maĩ rigagutahika, ni uria thĩ irũrire. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wathie kuoya mukanda wiite ugakwira ai ihinda riakwa ria kũragana riathirire. Bwana asifiwe sana. Woya kahiũ wethece gagakwira uria ndangũrage. Asa Mwathani arogocwo. Niĩ ndingĩkũraga. Woya mĩcinga wĩrathe rithathi gakwĩra twagithĩtio hinya tũtingĩhota gũkũraga ithuĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nakĩo gĩkuũ nĩ gĩkĩeriragĩrio gũkĩra gũtũũra muoyo nĩ andũ arĩa magatigara akĩruka gĩkĩ kĩũru, arĩa magatigara kũndũ guothe kũrĩa ndamatwarithirie. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotũhonokia na arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ihinda nĩ rĩgũkinya andũ merirĩrie gĩkuũ no matigũkĩona. Ihinda nĩ rĩgũkinya andũ merirĩrie kwaga gũtũũra muoyo. Ona ihinda rĩu no rĩkuhĩrĩirie na nĩ ta ikinyu. Mwathani arogocwo. Ihinda nĩ rĩgũkinya ruo rũingĩhe mũno ũkeriragĩria gũkua no ndũrona gĩkuũ kĩu. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tareke tũnyitithanie na kamũraini ga kana nĩgetha tũkinye harĩa ndĩrenda. Mwathani arogocwo. Ona ningĩ atĩrĩ, we nĩ kwĩra ũkamera ũũ. Jehova ekuga atĩrĩ, anga he mũndũ ũngĩgwa thĩ na ndacoke gũkĩra. Nĩkĩo twĩ ihoya-inĩ rĩa kwĩrira, tondũ ithuothe nĩ twĩtĩkĩrĩte twĩ mĩgwa, ithuothe nĩ twĩtĩkĩrĩte tũrĩ agũu, ithuothe nĩ twĩtĩkĩrĩte nĩ tumĩte wega-inĩ wa Ngai, ithuothe nĩ twĩtĩkĩrĩte nĩ tumĩte njĩra-inĩ cia Ngai, nĩ twĩkĩte maũndũ matangĩgocithia Ngai witũ. Ona ningĩ atĩrĩ, we nĩ kwĩra ũkamera ũũ. Jeremia, tũmĩra kanua gaku ũmere atĩrĩrĩ, Jehova ekuga atĩrĩ, anga he mũndũ ũngĩgwa thĩ na ndacoke gũkĩra. Mwathani arogocwo. He mũndũ ũngĩgwa na ndacoke gũkĩra. Rekei tũtige ũtũrĩka wa mwĩrĩ, rekei tũtige ũtũrĩka wa ngoro, rekei tũtige ũtũrĩka wa meciria. Ithuothe twĩtĩkĩre kwĩnyihĩria Ngai, na ithuothe twĩtĩkĩre kumĩrania ngoro na Ngai, na ithuothe twĩtĩkĩre gũtwarana na Ngai. Twĩtĩkĩre ithuothe twĩthĩ na gũtirĩ wĩ igũrũ rĩa ũrĩa ũngĩ. Twĩtĩkĩre ithuothe nĩ tunĩte maathani 10 ma Ngai. Tũhoe kũrekerwo, tũhoe gũtherio, tũhoe kwamũrwo, tũhoe kũririkanwo na tũhoe kũhithwo, nĩ tondũ nĩ tunĩte maathani 10 ma ũrĩa ũrĩ hinya. Ti itherũ mĩhianano ĩno ĩhoeirwo o bũrũri ũyũ tũkĩonagĩra, ona thĩ yothe. Ti itherũ waganu ũrĩa wĩkuo thĩ wĩkĩtwo nĩ ciana citũ na tũkawĩka o tũkĩroragĩra, o tũkiugaga Jesũ nĩ mwathani, tũgeka maũndũ me magigi. Ngai witũ tũririkane no tũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome B. Kana ahĩtie njĩra na ndacoke kũmĩona. Ariũ na arĩ ithe witũ, harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia wa kiugo kĩa Ngai, nĩ gĩtumagĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Ũguo nĩguo ibuku rĩa Roma yugaga. Njĩra iria ciothe tũhĩtĩtie arĩ citũ, arĩ cia ciana citũ, haleluya, nĩ tũkũmĩona. Nĩ tũkũmĩona. Ngai nĩ egũtũteithia. Thĩ nĩ njũĩ nĩ ĩtuĩte itua ritũ. Thĩ nĩ njũĩ nĩ ĩtuĩte tũrĩehia na tũrĩaganu, no ithuĩ nĩ njĩra tũracaria ya kumĩra. Thĩ gũtigwo hau na cira wayo, no ithuĩ tumĩre nĩ tondũ wa hinya wa ũrĩa watwĩtire. Mwathani arogocwo. Thĩ nĩ gũtuĩrĩire cira,
no thi ndiraririkana atiriri ni njira uracaria ndungata na ngombo ya wira wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarekei twitikire ni njira turacaria, tarekei twitikire ni njira turetha nigetha tuone haria tukumirira. Nayo njira ni turamietha ku, turamietha kiugo-ini kia Ngai na thamaki-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Njira ino uretha Ngai witu araturirikania rucini rwa muthenya wa umuthi ati ni ukumiona. Njira ino uretha Ngai witu aratwira ni tukumiona thiini wa ritwa ria Jesu. Uguo tutigutura nduma-ini, tutigutura twaragia o undu umwe, tutigutura tuinaga rwimbo rumwe, no nginya tumire. Na ihinda ria kumira ni ikinyu ariu na ithe witu, na Ngai etikire tuone njira ino narua tondu ni gukunderu na mathaa ni makunderu. Bwana asifiwe sana. Wona twacaria njira ino twi kiongo kimwe, meciria mamwe na ngwataniro o imwe ya Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, njira ino tutikumiaga ni tukumiona. Ni twaiguanira, ni tukuona njira ino, njira ino ni tukumitaukwo, njira ino ni tukumiona. No ndukamake, ndukamake. Ni weru-ini uria wothe ugereire, ni ruo-ini ruria ruothe ugereire, ni maundu-ini mothe mari ugereire thiini wamo, ni maguthondeka njira ino uracaria, na ni yakwerekera iguru kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Murigo wothe wanatitikithio, igenyo wanaigirirwo, mbara wanahurwo, gukirirwo wanokirirwo, kunyararwo wananyararwo, kumenwo wanamenwo, ni guguteithitie umuthi. Ni njira irathondekagwo na niyo nawe uracaria. Na wamiona woimirwo kuga wao, ndikugaga ndiragerera weru-ini uyu nigetha nyone maundu maya, ndigwiciritie kana ndieciritie ndageragira ruo-ini ruru ni tondu wa kiugo giki Ngai. Ndirataukitwo atiriri Mwathani ati ni njira ndiracaria ya kumirira hariwe, ni njira ndiracaria ya guthii iguru, ya kumirira thamaki-ini wa Ngai wa gutura. Mwathani arogocwo. Njira iria turacaria ni ya muoyo-ini, njira iria turacaria ni ya gutura tene na tene, njira iria turacaria kiugo kia Ngai kiratwira ni tukumiona na ni tumionete, na tutikunoga ni kumicaria. Bwana asifiwe sana. Gutiri mundu ungigwa thi na ndacoke gukira. Mwathani arogocwo. Ungigwa thi ona withambite, urorago ugathie, tondu ndugutinda hau agwira. Thigiciria ni tutegete tukagwa ariu na ari ithe witu, twiribaribire tene na twathii. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuiguirira tha. Thigo igigutwira uria iragutigite ira, igakora hihi ucio ni mwana wa ithe witu ucio. Ucio arugamire wega muno kiugo-ini kia Ngai uriku. Aca ti ucio turoiga, niwe. Bwana asifiwe sana. Thina ngarari nawe, no ni kuri hinya uria ugugutoraniria na uria ugutoraniirie, tondu wagwa ndugukoma tiri-ini wigaragaria hau ta ngurwe ikigaragaria ruru-ini. Mwathani arogocwo. Wagwa ni urokira ringi, na ni turetikira ni tugwite na tukoima njira-ini cia Ngai, na nikio tukirite ringi ariu na ari ithe witu, na tukirite tondu ni kuoyanagwo ringi na munyaka na kirathimo no tugi cia Ngai ci hamwe na ithui, tondu ni twitaukitwo na tukemenya. Mwathani arogocwo. Ni witaukitwo no kemenya. Hindi mwe ni hari mutumia ndetagirira kuria njatha-ini, nari smart muno, agitua gukana ni hindi ya rukungu, agikuwa ni fikifiki boda boda. Ni ndo akarukungu karia kari kuo, agiuka akiguithio muno ni fikifiki, akihana tiri mutwe,
nguo yothe kihana tiri na yale ya white, ari very smart. No undu uria ukite gwika ni warwagwo naguo ni Saitani. Akigona hane atia no nguthie mwathani arogocwo na ni akinyire. Akijira na ndukambe kurora rukungu ruru niruo rwatuma menye Ngai hamwe nani. Ruru niruo rwatuma menye rugendo rwa matuine ti ruhuthu. Ni ndagwa ngiuka na fikifiki ya ngoithia. Ndagĩa gĩko njuĩrĩ, ndagĩa gĩko mwĩrĩ wakwa, no Ngai wakwa nĩ andeithia tondũ nĩ ndakinya kwa mũnyaka ndagũthĩtwo handũ. Nake mũndũ ũramũgũithirie wa fikifiki arora no agũithia tondũ nĩ kũrĩ mwĩhumbĩre ũngĩkĩrora woneke ũrĩa ũtariĩ. Akĩũra akĩmũtigania hau oirwo nĩ ũngĩ, ona ndamũrĩhĩte na gwatuĩkire kĩrĩa nĩ mamũĩ, agĩtigĩra akĩũra na agĩthiĩ amutiganirie hau agwite. Mwathani arogocwo. No we akiuga muoroto wakwa ni gukinya haria, muoroto wakwa ni guthie kigongona-ini. Bwana asifiwe sana. Undu ucio ni wandutirie undu munene muno, no gikira ngoro yakwa hinya, no gikira ngoro yakwa, no kihe ngoro yakwa thayo utungata-ini. Ariũ na arĩithe witũ, rekei tunyotere uhoro uyu, rekei tunyotere kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo tondu maandiko maratwira ona twagwa ni tubatie gukira. Tigai guikara hau muri, tigai guikara cioho-ini ici tumite Ngai arakara. Ni kwĩribariba na gukira niguo, na tuhana ta mutumia uria wathire gukaira Jesu Kristo. Jesu akimwira ti wega kuoya mugate wa mwana uikirie ngui, na mutumia ucio akĩigua biũ na matũ make na agĩtaũkwo rĩerwo na akĩnyita nĩ nderwo ũrĩa kwagĩrĩire na ũrĩa niĩ ndariĩ na kĩhumo kĩrĩa njiarĩtwo na kũrĩa nyumĩte. Tũrĩ aregani na ũhoro ũyũ. Kĩhumo gitũ nĩ kĩa ũmaraya, kĩhumo gitũ nĩ gĩa kũrĩa kĩndũ gĩothe, nĩ kĩndũ gĩkoroku. Ngui nĩ kĩndũ gĩkoroku. Ngui nĩ kĩndũ gĩtangĩmakio nĩ nyama nungu. Ngui nĩ kĩndũ nĩ nyamũ ĩtangĩmakio nĩ kĩndũ gĩa gĩko. Bwana asifiwe sana. Na ngui no ngĩmĩhe nyama theru ĩtũngane na nyama ĩna gĩko no ĩrĩrĩa. Ngai arotũiguĩrĩra tha. No mũtumia agĩkirĩrĩria akĩmenya nĩ ngũgiginyana niĩ, nĩekĩraga ngoro ĩno yakwa hinya mũno, ngona ũthamaki ũyũ nĩ wa kũgiginyana. Akĩmwĩra noguo Mwathani, noguo Mwathani. Haleluya. No rĩrĩ akĩririkania Jesu, ona ngui rĩ nĩ ĩrĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mweneyo. Ndĩkĩrĩ ngui niĩ, no reke njĩtĩkĩrie ndĩe rũitĩki rwa kwamũkĩra kĩrĩa ngĩrire. Njĩtĩkĩrie ndĩe rũitĩki rũrũ, na ndũkaigue thĩna ngĩrĩa rũitĩki, ndũkaigue thĩna ngĩcũna thani tondũ nĩ kũgiginyana. Ariũ na arĩithe witũ, Jesu akĩmũrũthĩrĩria akĩmwĩra ona ndirĩ ndona gwĩtĩkia kũnene ũũ ona Isiraeli guothe, ona Isiraeli guothe tondũ nĩkuo gwathĩrĩirio ũhonokio. Ndirĩ ndona gwĩtĩkia kũnene ũũ, no arĩa marĩ nja ya ũhonokio mahunjĩrio nĩo maingĩrire ũhonokio-inĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩo metĩkĩrĩte kiugo mũno. Ona rĩu tũtiĩtigithĩria ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ũngĩgwa thĩ na ndacoke gũkĩra, he mũndũ ũngĩgwa thĩ na ndacoke gũkĩra. Nĩũĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũgũaga nĩ tondũ wa kũhũrwo na ciugo. Mũtumia ũcio nĩ ndĩciragia nĩ arĩ na raiti ya gũcoka arakarĩte, no nĩ amenyaga no athiĩte kũhoya kĩrĩra kũrĩ we. Nĩ amenyaga no athiĩte kũhoya ũteithio kũrĩ we. Nĩ amenyaga athiĩte kũhoya ũteithio kũrĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Akĩmenya ũndathiĩ kũrĩ we ndarĩ nyarara ta ũrĩa athĩnjĩri Ngai manyararĩte nyũmba itũ, tondũ nĩ nyũmba ya mawaganu, tondũ nĩ nyũmba ya mehia, nĩ nyũmba ya ũmaraya. Ngui ĩminaga ũmaraya mũru. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũmaraya wa ihiko cia arũme kwa arũme, wa ihiko cia atumia na arũme, wanake na airĩtu, na nĩ rũgamagĩrĩra ũmaraya wa kĩhiko kĩa arũme kwa arũme,
na kindu gitagwo Sodom and Gomorrah. Mwathani arogocwo umaraya wa mbere na thutha. Jesu akiona giki ni giko gya kuma Sodomu. Hii ni uchafu wa kutoka huko Sodomu. Huyu ni roho wa Sodomu. Mwathani arogocwo. No akiaria nake akimwira ti wega kuoya mugata wa mwana wikirie ngui. Mutumia agitikira kunyiha, reke inde mwira nitukubatara gwitikira kunyiha na twetikira kurutwo ni roho mutheru wa Ngai. Na twetikira kunyiha tutigwitwa ni tuwi, tutigwitwa turi atheru. Akimwira no guo Mwathani na ndirege. Haleluya. Uyu ni uhoro muritu na ni uhoro mwega na ndirege Mwathani. Na ngetikira uhoro ucio. Na nĩ matitherũ kihumo gĩakwa ti kĩega. Andũ aitũ tiega. Nyũmba ya baba ti njega. Ona niĩ njiarĩtwo ũmaraya-inĩ ũcio wa ngui icio. Bwana asifiwe sana. Njiarĩtwo na ngarerwo na irio cia ũmaraya. Bwana asifiwe sana. Njiarĩtwo na ngarerwo na irio cia wendia wa njohi. Ndereirwo maũndũ-inĩ moru. Ndereirwo maũndũ-inĩ me magigi. Ndereirwo maũndũ-inĩ mena ruo. Ũguo nĩguo tũhana ariũ na ithe witũ. Tũciarĩirwo mĩciĩ ĩtangĩtĩĩkana, mĩciĩ ĩtangĩendeka. No nĩ njĩra tũracaria ariũ na ithe witũ. Na njĩra ĩno Ngai witũ nĩ egũtũteithia nĩ tũkũmĩona. Na twamĩona reke itũgocithie Ngai. Mutumia ũyũ agĩthiĩ gũcaria njĩra no njĩra akĩmĩona. Mutumia ũyũ agĩthiĩ gũcaria njĩra na njĩra agĩtũngana nayo. Tondũ nĩ oimĩrire na ndakomire. Ona akorwo nĩ athinĩkanĩtio nĩ mũgambo, akĩmenya ũrĩa wawaria nowe wohoranaga. Na nĩ kũmũmenyithia aramũmenyithia ũrĩa kwao gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Hinya na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ na reke itwĩrĩgĩrĩre Ngai. Gũtira makanya na gũkũ barabara-inĩ tũgwĩtwo family ciao. Ũyũ nĩ wa family ĩrĩa yũraganaga. Ũyũ nĩ mũtumia wa family ĩrĩa tunyagwo mĩgũnda na gũkũ. Ũyũ nĩ family ya mũthuri ũrĩa waingatirwo. Ĩno nĩ family ya mũthuri ũrĩa woragirwo. Ĩno nĩ family ya mũthuri ũrĩa wa atumia 10. Ĩno nĩ gũtira makanya tũretwo atĩa. Bwana asifiwe sana. Ona tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ gũtira makania tũrerwo atĩa. Ona tũrũgamĩte wĩra-inĩ wa Ngai gũtira makania mĩgambo ĩraria kerwo atĩa. Gũtira makania tũracerwo na njĩra ĩrĩkũ. Gũtira makania tũratemwo na njĩra ĩrĩkũ. No ũrĩa tũracaria njĩra yake, ũcio ndarairio ngoro nĩ ithuĩ. Mwathani arogocwo. Ũcio ndarairio ngoro nĩwe, ndarairio ngoro nĩ niĩ. Ngakenera Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ. Andũ no tũire ngoro nĩwe. Kĩrĩndĩ no kĩire ngoro nĩwe tondũ nĩ gĩkũĩ. Andũ itũra no maire ngoro nĩwe tondũ nĩ makũĩ. Arĩa mũikaranagia nao no maire ngoro nĩwe nĩ tondũ nĩ makũĩ. Nĩ moĩ wonje waku na wathe waku. No nĩ gũcaria tũracaria njĩra na nĩ tũkũmĩona. Mũtumia ũyũ acaria njĩra atigĩrĩire nĩ aria na Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ti wega kuoya mũgate wa mwana waikĩrie ngui. Nĩguo njiarĩtwo ũmaraya-inĩ. Njiarĩtwo nĩ mũthuri warĩ na atumia aingĩ. Njiarĩtwo nĩ mũtumia wahikĩte mĩciĩ 5. Njiarĩtwo mũciĩ ũtarĩ mwega wĩna roho wa ũmaraya. Mũciĩ wĩna roho wa ngui nĩguo ũnjiarĩte. Mwathani arogocwo. Kũu nĩkuo nyonekanĩire. Woi, ndionekanire moko-inĩ ma mũciĩ mũtheru. Ndionekanire moko-inĩ ma mĩciĩ ĩrĩa ĩrĩ igweta na ĩrĩa ĩrĩ ngumo. Na ĩrĩa mĩtheru ĩrĩa ĩkĩonekaga ĩ mĩtheru tondũ ĩhatĩtwo nginya bara. Ndionekanire mĩciĩ-inĩ ĩno. Na ndiaciarirwo mĩciĩ-inĩ ĩno. Ndaciarirwo gatagatĩ-inĩ ka mũthuri wahikĩtie atumia 10 agĩteaga. Bwana asifiwe sana. Ndaciarirwo gatagatĩ-inĩ ka mũtumia wahikĩtio nĩ athuri 5. Ona ndiũĩ baba nĩ ũrĩkũ niĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No tũtiĩthira. Haleluya. Tũtiĩthira ariũ na ithe witũ tondũ nĩ njĩra tũracaria. Na tondũ njĩra ĩno ti andũ maramĩneana, ĩraneanwo nĩ guoko kwa Ngai. Ũrĩa ũratũma tũmĩcarie nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ. Tũtiĩthira, tũtiĩharagana, no tũkũmĩona. Kĩrĩndĩ nĩ gĩgũthikĩrĩria kĩigue ũrĩa tũkwĩrwo nĩ tondũ wa ũrĩa tũhana. Irema iria twĩnacio mĩĩrĩ nĩ nyingĩ ariũ na ithe witũ. Mawathe marĩa twĩnamo mwĩrĩ nĩ tũretĩkĩra nĩ maingĩ Mwathani ũyũ.
mawonja maria twina mo ni maingi ona ngi tutibati uko twikigongona-ini no ni tondu wa kihumo gitu kuria tuciarirwo ni iguru riri nirio turacaria thingu wario ni tukurumanitio ni aria tuciaranirwo nao ari na rithe witu angi ni twikorete ihiko-ini cia gatatu na cia kana angi ni twikorete twikite maundu me magigi muno no ni njira uretha tiga kumaka ni njira ndiracaria ni ndige kumaka na ni ukumiona na mugambo ugwetereire gigongona-ini kia Ngai ati noguo ona ngui niriaga ruitiki metha-ini ya mwene cio metha-ini ya mweneo haleluya nayo njira ikioneka iguru ria mwari wa ithe witu uyu njira ikioneka iguru ria mwari wa ithe witu uyu ni tondu wa kugiginyana giginyana utigirire ni wona njira giginyana utigirire ni wohorwo giginyana tutigire ni tuo macio hoini ici ona itwaragiria muthenya no tuku to ni cia gwitu mucii haho nyita muno no ta uku cioho ici tuohete ri ni tuwaine nacio akiri kuo tuciarirwo tunaijua mzuri sana njikani murata ukora ndiroiga bwana asifiwe sana ona igikuwi na maritwa maku ciiko icio ona ikuwi nginya ritwa ria kibandi gatagati mwathani arogocwo emirika gitau witagwo atia ria gatagati niri gitu ria gatagati witagwo atia bwana asifiwe sana Eunice wa Mbui rikuwi riu wa Mbui akiririo ritwa ria kihumo bwana asifiwe sana tandika maritwa maku meri maria wiyitaga haleluya na Ngai witu aguteithie muno ritwa riaku riu ria kibandi gatagati nirio magongona macio na maroho macio makwanyu mucii makuyu na thino ya ruthiririe kona ndubatie kuma kioho-ini kiu bwana asifiwe sana andu maruthiririe makona ndubatie kuma njera-ini iyo no ni gukena ni witikio waku wa gukira rucini mwathani arogocwo tagwo wa Ngai rikuyu uguo itura riu rikuyu uguo bwana asifiwe sana kigongona kiu gikuyu uguo gia kwanyu mucii mwathani arogocwo kiu kigongona gikuyu uguo ritwa riaku ria gatagati Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha gia gwitu gia kwamba ria nding'uri na waithira kinjui githire inyu ni nyumunanagia mukijita Bishop John ehe nigithire uyu wa nding'uri uyu ni tumuwe wega ni njira ndiracaria irocio muriganitie ni njira uracaria tiga kumaka na ni tukumiona tondu njira ino ndiri guoko-ini kwa mundu njira ino iguoko-ini kwa Ngai ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru mutumia uyu athie kumicaria akimiona nake ndamitigire ona kumbona ciugo akirireirie tukiuga ni kiruru biu no ni gukurwo ndirakurwo kuma kioho-ini giakwa ni mabiu ucio mugombo ni wa gwitu ucio nderwo ni wa gwitu ino ni word of knowledge iria Jesu Kristo aragia nayo mwathani arogocwo Ngai witu ni mwihokeku nona maritwa macio Wanjiku wa Mbui riu ni rio wikaine riritaga ria kibandi gatagati no ngiuga mundu wa gwita ritwa ria kibandi gatagati umenye akuoe kuma wi munyinyi mwathani arogocwo bwana asifiwe sana Mase wa Ngeci ni maritwa mega Pauline Ngugi Muthoni Ani Kariuki Waithira ni maitu Waithira ndariganagira muno ona gutuika ni agiirie guta wa kurera ciana ndatureririe athire tene Gathigia rito ni Gathigia ri uyu akiri muhiriga bwana asifiwe sana ni njira turacaria tigai kumaka na Gathoni ni haha Naivasha Ngai witu ni mwihokeku Faith Gathoni Ngai witu ni mwihokeku Stanley Monye no Monye tariu Monye ungiurio Monye ni nduri ndungiuga no kihumo kiario kina meaning kou igongona-ini icio ri ni ikuwi ona itigwitaga ria githungu to ni cio ni ria kanitha asa moigaga ni Waithira bwana asifiwe sana ni wa Ngari ni wa Mbui ni wa Njiru niguo ciugaga ni Muthoni ikuyu uguo
Bwana asifiwe sana. No nĩ njĩra tũracaria na gũtirĩ mũndũ ũngĩgwa. Nĩ twagũire moko-inĩ moru. Matumbĩ maitũ magũire mĩciĩ-inĩ ya andũ athahu. Tũgĩciarĩrwo itanda-inĩ ciakometwo nĩ atumia 200, nĩ athuri 200. No tũkĩonekana. Nayo thakame ĩno ĩgĩũka ĩgĩtũthambia ĩgĩtũtheria. Nĩ njĩra tũracaria tiga kũmaka. Bwana asifiwe sana. Waceke Mĩrĩ Kaguma, waceke. Mwathani arogocwo. Rĩa Agnes atĩ rĩtingĩgweteka. Tondũ gucio he marĩtwa mangĩ methagĩrĩrwo. Ngai tũrĩa tũiguĩrĩre tha rĩtigakũmakie. Nĩ njĩra tũracaria na gũtirĩ mũndũ ũngĩhĩtia njĩra na age gũcarĩrĩria. Twekorire mĩciĩ-inĩ ya mawaganu. Twekorire mĩciĩ-inĩ ya maroho mahana ngui. No nĩ tũthiĩte kũrĩ Jesũ witũ twĩnyihĩtie. Tũgacaria njĩra. Na igũrũ rĩgatũririkana na rĩgatũhotanĩra. Mwathani arogocwo. Rĩtwa rĩu rĩaku rĩtagwo rĩa kĩbandĩ gatagatĩ nĩrĩo kĩhumo gĩaku rĩkũĩ. Rĩũĩkaine ona magongona mothe. Mũthoni ekuo. Gathoni ekuo. Wambui ekuo. Gĩtaũ ekuo. Mwathani arogocwo. Wamũyũ menye nĩ arĩa metagwo Mũicaka Mũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩndĩ mũtarĩria rĩrĩa Ngai arĩndeithia. Ngai toro tũteithia. Ũhoro wa marĩtwa maya. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai toro tũiguĩrĩra tha. Na Ngai witũ atũhotanĩre. Nĩ njĩra tũracaria. Njoroge nĩ njĩra tũracaria. Ni ona he hĩndĩ ndacenjagia rĩtwa o mũthenya. Nĩ ndirikanaga ngĩthiĩ Solo FM twathiaga mathaa maku mathaa thita. Twĩna pastor wetagwo Shadrack Kahonoki. Ndeitaga Pastor Nding'ũri. Na rĩkĩhiti mũno Pastor Nding'ũri akĩmenyeka mũno. Ũgĩtuĩka no ngũingĩra media-inĩ ĩngĩ. Ngĩeta Pastor John. Bwana asifiwe sana. Gĩthiri ndĩreĩtĩire gũkũ gwakwa. Bwana asifiwe sana. Wa mbere no nginya wĩte Nding'ũri na kũrĩa nĩgetha wĩihũrie. Andũ mamenye ũrĩa kuo. Kamũira mwĩcirie Pastor Nding'ũri nũrĩ. Na aroiga atĩ arĩ, no ũcio araria ta Gĩthiri, no eĩta Nding'ũri. Kamũira wĩcirie Pastor Nding'ũri nũrĩ nĩ ũnyitirwo kiugo, nĩ ũnyitirwo nĩ mũgambo. Bwana asifiwe sana. Nĩ njĩra tũracaria ariũ na ithe witũ. Hallelujah. Na ithuĩ tũtirĩ ya kwĩrirĩria gĩkuũ. Hallelujah. Hau ũkene mũno na wĩre Jesũ nĩ Mwathani. Uge Jesũ nĩ Mwathani. Ithuĩ tũtirĩ ya kwĩrirĩria gĩkuũ. Twĩ moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya. Twĩ moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ ũhoti. Twĩ moko-inĩ ma ũrĩa ũhotanaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ũĩ gwitũ mũciĩ rĩ, nĩwona rĩtwa rĩu Gĩthirĩ wa Wangari. Ithe mũtumia wakwa ndetagwo Wangari. Gĩthirĩ nyingĩ atumia ao metagwo Wangari. Aguka arĩa metagwo Gĩthirĩ arĩa tũtuĩtwo metagwo Wangari. Mahikagia atumia erĩ, Njoki na Wangari. Ũndũ ũcio nĩ ũmakagia mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ njĩra tũracaria tiga kũmaka. Tiga kũmaka nĩ ũira ũrĩa andũ menaguo waku. Tiga kũmaka nĩ ũira ũrĩa andũ menaguo waku. Ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Nĩ njĩra ũracaria na gũtirĩ mũndũ ũmĩonete. Ona acio maroneka marĩ athingu na marĩ agĩrĩru mũno matimĩonete. Ona acio maroneka ta merebu ya igũrũ mũno ũhonokio.
Ginya matina magirira makuja githithi uguo ni kuhonoka. Niki ni kuhonoka. Matikinyete ni njira turacaria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona acio mahanaga ta mageragĩra maguta igũrũ. Anointing igũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njĩra maracaria. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Uthio gakora marĩtwa nĩ mecokera. Ta rĩu cũcũ witũ etagwo mwĩhaki. Niĩ ndiũĩ ũhoro ũcio wa marĩtwa ũthiaga atĩa gwitũ. Etagwo Rakeli mwĩhaki. Etagwo Lecho mwĩhaki. Na no mũtumia wake etagwo Lecho. Gĩthiri akĩhikia Wangari. Gĩthiri nake akĩhikia Wangari. Hinya ũyũ nĩ mũingĩ. Tareke ngĩkwĩre Lecho mwĩhaki-rĩ nĩ waigua rĩ cũcũ ũrĩa waciarĩte my father. My brother ũrĩa mũkũrũ-rĩ ithe wa baba-rĩ mũtumia wake etagwo mwĩhaki. Amen. My brother wa kerĩ wĩtagwo Wallace Muigai na Ngai amarathime na maririkane ndamagwetera kĩgongona-inĩ-rĩ. Cũcũ wakwa mami witũ-rĩ tondũ rĩu gĩkĩ nĩ Gĩthũmba-rĩ etagwo Wambui. Mũtumia wa Muigai witũ etagwo Wambui. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kanona. Hau nĩho tũrĩ. Marĩtwa macio magathi makaringana. O mũndũ akahikia mũka. Mũndũ akahikia rĩtwa rĩa mũka, akahikia rĩtwa rĩa mũka. Ndiĩ kana twanyitanĩra. Kĩu nĩ Gĩkũyũ kĩngĩ. Korwo ndathiĩ kũhoya kĩrĩra kũrĩ andũ arĩa mahoyagwo kĩrĩra kĩa Ngai Nyeni-rĩ, ingĩetio ndegwa. No rĩu nĩ tondũ wa thakame ya Gatũrũme na kwĩmenya na gwĩtaũkwo nĩ kũrũgama wega mũgambo-inĩ wa Ngai. Nĩ njĩra tũracaria. Ndĩrakwĩra ũguo nĩgetha ũmenye ona niĩ nĩ njĩra ndĩracaria. Ndikinyanĩrĩtie ithimi. Ndikinyanĩrĩtie ithimi. Onawe ndũkinyanĩrĩtie ithimi. Bwana asifiwe sana. Ndakũhe ũhoro wa gwitũ mũciĩ. Marĩtwa macio ũrĩa mathiaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguana. Nĩ njĩra tũracaria. Na gũtirĩ mũndũ he mũndũ ũngĩgwa thĩ na ndacoke gũkĩra. Nĩ twekorire tũgwĩte thĩ moko-inĩ ma family itarĩ theru. Tũgĩkora twaciarĩrwo itanda-inĩ cia waganu. Tũgĩkora twaciarĩrwo mĩciĩ-inĩ ya waganu. No nĩ njĩra tũracaria. Ũhonokio na ndwarĩ witũ. Ũthĩnjĩrio na ndwarĩ witũ kũringana na kũrĩa tũciarĩtwo. Mwathani arogocwo. No igũrũ nĩ rĩa kũĩ. Igũrũ nĩ rĩa njũĩ. Ona wathe ũcio na wonje ũcio no ũhũthũ ũcio ũyũ mũthamaki wa thamaki. Kĩnjĩra carĩria njĩra haha nĩ ũgakinyia andũ akwa. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Nĩ njĩra tũracaria. Mũtumia ũyũ akĩrwo ti wega kuoya mũgate wa mwana ũikĩrie ngui. Ti wega. Haleluya. Gĩa na ngoro ya kũnyiha na ya kũmenya atĩrĩrĩ nĩ ihinda rĩaku kwĩrega na kwĩnengerana harĩ Ngai. Nĩguo ti wega. Ona ndirĩ na thĩna na ndirege Mwathani. Ũhonokio ũyũ ndwarĩ witũ na ndirege. Noguo nĩguo kũrĩ. Wario ũrĩa kũrĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Na Jesu ahũthagĩra
discerning spirit akamenya oyo no ndimukũrire kuma kihumo-inĩ gĩake no nĩ ngwarĩria kihumo gĩake nĩ ngwaria ciugo cia kihumo gĩake ũrĩa itariĩ nigetha ataũkwo na igue na etĩkĩra kwĩmunya etĩkĩra gũkũrwo mwathani aragocwo etĩkĩra gũkũrwo nĩ gũkũrĩka na agĩtĩkĩra mutumia agĩtĩkĩra ũteithio kĩoneka noguo mwathani ndirarega nĩ njũĩ nyumĩte kihumo-inĩ kĩrĩkũ nĩ njũĩ rũrĩrĩ rwakwa nĩ rũrĩkũ nĩ njũĩ ũrĩa nduĩtwo ũrĩa atariĩ no nĩ njiguĩte mũgambo waku ngaigua nĩ ũrariũkirie kairĩtu ka Jairũ ngaigua nĩ ũrahonokirie Zakayo ngaigua nĩ ũrahonokirie mwarĩ wa Ibrahimu ũrĩa wohetwo nĩ Saitani mĩaka 18 ngaigua mawĩko maku ngamenya nĩ ngũgũcaria na nĩ ngũkũrũmĩrĩra ngaigua ciugo ciĩ cama warĩtie na mawĩko maingĩ wĩkĩte ndirakĩiguire nginya mũtumia Mũsamaria nĩwe ũramũhonokirie nilisikia hiyo maneno na ngĩmenya kĩhumo gĩakwa nĩ kĩũru ona gũkĩra kĩu kĩa mũtumia Mũsamaria ngĩmenya waganu wakwa nĩ wa kĩhumo wa mũtumia Mũsamaria nĩ wakuerera igũrũ no nĩ wamũhonokirie. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũyũ ena ũira wa ngoro yake ena ũira ũrĩa Jesũ areka akĩmwĩra noguo mwathani no ona ngui cio wagweta nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio noguo Jesũ witũ noguo mũthamaki wa thamaki no rĩrĩ o nyũmba-inĩ ĩno njiarĩtwo ĩtarĩ njega ĩtagũtĩithagia ĩtakũgocithagia gũkũ ũtonekire kuma kĩhumo-inĩ kĩa guka witũ gũkũ ũtonekire kuma kĩhumo-inĩ kĩa baba witũ na mami witũ nĩ nyonekanĩte mwathani na nĩwe thurĩte. Bwana asifiwe sana. Na igũrũ rĩ confirm riuge ũyũ nĩwe mũndũ wako. Bwana asifiwe sana. Nĩ njiguĩte mawĩko maku makangegia ngamenya nĩ ngũbuata Jesũ Kristo nĩ makĩtio nĩwe ũguo na ngĩũka kũrĩ ndiramakio nĩ kĩhumo gĩakwa ndiramakio nĩ roho ũrĩa ũnyumaga thutha ndiramakio nĩ mathĩna marĩa manyumaga thutha nĩ njũĩ wĩ Ngai najua wewe ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Thĩno harĩ ũrĩa kũĩ na ĩna ũira kotano na Saitani akĩrũgama mbere ya mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũgwĩtwo Joshua thĩinĩ wa Zekaria 3 nĩ hĩndĩ arenda kwambararia moko arute ũthĩnjĩri na arute igongona nakĩo Saitani gĩgateng'era tondũ gĩũkaga ta kĩrimũ akorio nĩ Ngai nĩkĩ nĩ ũyũ nĩkĩeka ũyũ nĩ mũũru ũyũ akaheana ũũru waku ũyũ ena tũkuo tũingĩ mũno twĩ magigi ũyũ ndabatiĩ gũkorwo akĩambararia moko ma ũthĩnjĩri ndabatiĩ gũkorwo akĩrathima andũ ũyũ Saitani nĩguo atariĩ na nĩ kũrĩ andũ metĩkagĩra kũhũthĩrwo nĩ ndaimono nĩ mirika gĩtaũ ũcio tigana nake ona mũtikamũthikĩrĩria na hanini mũtikamũthikĩrĩrie nĩ ngũmũhe rũgano rwake nĩ story cia mũthenya ũngĩ andũ makambia kũria tondũ nĩkĩ nĩ ũgũthikĩrĩrio kũrĩa ũgũthiĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgwĩtĩkĩrĩka kũrĩa guothe ũkũgerera na nĩ ũkũhithwo nĩ thakame ya gatũrũme ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Joshua gĩthiĩ kwara mesa ya Bwana Saitani agĩũka mũrenda kwamũkĩra gĩathĩ kĩa Joshua haiya kamũhanĩte atĩa na inyuĩ kamũtiũĩ andũ you should know people. Nĩ ũira ũrĩa thĩ naguo waku no nĩ njĩra tũracaria ariũ na ithe witũ tũtikinyanĩrĩte nĩ gũcaria tũracaria thĩ no ĩna ũira waku na thĩ tuaga honoku hamwe na andũ ayo
thĩ tuaga njega hamwe na arĩa mamĩrũmagĩrĩra. Na ndĩrona kĩndũ kĩruta gũtonywo nĩ roho wa ũthĩnjĩri Ngai, na haha ũnyite wega, arĩa mahunithagia mendire kũhunithia kĩoneki kĩa Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩguo igire no ũhoro ũcio nĩguo twathomire kũrĩa Njatha-inĩ Sunday. Ndathomete Njatha-inĩ Sunday. Ngĩmera Saitani ndarĩ thoni. Tiga nĩ igũrũ rĩa rũgamire. Rĩkiuga ũyũ githĩ ti Joshua. Nĩ ũndũ nĩ ũhoro ũrĩkũ ũrahe ũhoro waguo we? Mũcukani nĩ ũhoro kohanaga atĩa kĩmũndũ gĩkĩ? Ũyũ akĩrĩ Joshua gĩcinga gĩcomoretwo mwaki-inĩ. Nĩ kuuga atĩa kuuga gĩcinga gĩcomoretwo mwaki-inĩ? Kũndũ kũũru, kũndũ kũhiũ. Ngai agakũruta agatigĩra nĩ akũruta. Ndũkaheo thire. Na araika Ngai magĩũka magĩthagathaga Joshua makĩmũhumba tũkuo twa gwĩtĩkĩrĩka. Ngai arokũhumba nguo ya gwĩtĩkĩrĩka. Mwathani arogocwo. Musa ng'aũkagwa akua. Saitani okĩte ihenya rĩa kamũtĩ no kagahũmĩte rutĩte rũrĩmĩ ruothe. Ndagĩra mwĩrĩ ũyũ nĩkĩ Saitani wahũma ũũ? Ndagĩra mwĩrĩ ũyũ ũrĩkũ? Ũyũ wa Musa nĩkĩ? Ũyũ akĩrĩ witũ. Mũndũ ũyũ ti wanyu, nĩ witũ. Ti wanyu, nĩ witũ. Na nĩ ũĩ yarĩ mbara nditũ. Nĩguo nderaga kanitha wa Ngai yarĩ mbara nditũ mũno. Nĩ ithuĩ tũmĩhũthagia. Tondũ Saitani arũgamire na ũũru wa Musa. Kwanyu rĩ, githĩ ti kuo mũhetwo maathani mũkerwo mũtikanoragane? Nĩ twĩrĩtwo tũtikanoragane. Mũraika wa Ngai agacokia. Mũndũ ũyũ kawariganĩrwo nĩ oragire mũndũ na akĩmũthika mũthanga-inĩ. Mũraika na nĩma na nĩguo andũ a Ngai reke igwĩre tũratũrio nĩ mahoya. Tũtiratorio thĩ nĩ tũĩ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ rĩ, kakwanyu andũ marakaraga. Gwitũ andũ matirakaraga. Maikaraga makenete. Maikaraga na ibuku rĩa Filipinya. Mũndũ ũko tararirikana we nĩ arakarire na akĩrekania maathani. Nĩkĩ? Ũrangiria thiĩ na mũndũ witũ. Kwanyu rĩ, kaĩ andũ matathĩkaga. Mũndũ ũyũ arĩrie ihiga nĩ kwarĩria rĩirie kana nĩ kũgũtha. Niĩ ũyũ ũroiga mũndũ cira ũkĩhotanu. No mahoya Ngai mũkanie. Just only that. Ngai mũkanie. Saitani akĩhũndũka aconokete na bairo ciake. Ũguo nĩguo ndaimono igũconoka. Saitani arohũndũka cira-inĩ ũrĩa wĩtĩtwo na bairo ciake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ a Ngai matũragio nĩ mahoya nĩguo. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, maũru ma mũndũ ũyũ rĩ nĩ manyinyi, mawega nĩ maingĩ. Ngai mũkanie. Tũkũrũgama mahoya-inĩ na nĩ tũgũtwaranĩrio nĩ hinya wa Ngai. Na nĩkĩo twĩ mahoya-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai kania andũ aya mena tũkuo twakwa tũrĩa ndĩrehumbĩte ira. Ngai kania andũ aya mena tũkuo twakwa twĩ magigi. Bairo ĩrĩa menayo rĩ no ya ũũru waku mũtheri. Bairo ĩrĩa menayo rĩ no rĩcirie nĩ makinyĩte igũrũ no matikinyĩte. Bairo ĩrĩa menayo rĩ no ya ira rĩakwa. No ũmũthĩ kiugo kĩratwĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩgwa. Bwana asifiwe sana. He mũndũ ũngĩgwa thĩna ndacoke gũkĩra. Kana hĩtie njĩra
na ndacoke kumiona no uregire kumicaria no twamicaria ni tukumiona na ni tukurugama wega kiugo-ini kia Ngai ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ahiũkaga na ndatwaraga riboti yaku njega, atwaraga riboti njũru. Saitani ndarĩ thoni, ona nĩ ũkaga ũkĩruga gĩa thĩ, agĩcoka akĩoya mũgate na ũririkane wĩna thirĩ wa mũthuri ũrĩa ũikarĩte harĩa mbere ya wagwĩte mũgate na igũrũ rĩ, ũririkane wĩna gathirĩ ka Milika Gĩtaũ na Eric Maina wĩna gathirĩ kao, ũkarigwo ĩno ũcio nake ũraheherera, ũkaigua thirĩtwo nĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũcio nĩguo wĩra wake. Na Saitani ndakoragwo mwena wa ũrĩa, akoragwo mwena wa ũmotho. Coka akĩoya gĩkombe agĩkĩrathima ũririkane ndũrĩhĩte rent na nĩ mweri 10 na mũrĩhaga mweri 5. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũthitũri, nĩ kĩmakia thia kĩhana gĩcikia kũrũ kĩrĩa kĩmakagia thia kũrĩa mũgũnda. Bwana asifiwe sana. Ũgaturia maruo kĩhoya na rĩu Mwathani ndoka mbere yaku Ngai ngĩkwĩra ũndirikanĩre ciana na ũririkane mũtumia ũrĩa raiyĩte cuka waku nĩoka kanitha harĩa kona-inĩ ũrĩa werirwo nĩ aiya cuka waku rĩrĩa mwarĩ iruga gũkũ yũrĩa harĩa mũtumia ũcio aiyĩte cuka waku. Kaitũ nĩ mwĩhokeku. Ũthiaga kwambararia moko wagĩrĩire wagĩrĩ na ũrahũrĩirwo thimũ ira nĩ mamu wanyu ndũnoya arakarĩte, ũkaigua tongĩamba kuma ũkahũre thimũ. Ũguo nĩguo Saitani atariĩ na akũhehagĩrĩra mũno na wĩ mahoinĩ na wĩ kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He hĩndĩ ndathomithagia hunjia semina handũ ndarĩ, ngĩmera nĩ wega kũhoyagĩra matũ maitũ na nĩ wega gũtheragia meciria maitũ na thakame ya Jesu Kristo na matũ maitũ nĩgetha tũiguage mũgambo wa Ngai tu. Tondũ rĩrĩa wĩ kĩgongona-inĩ ũngĩhĩngĩcwo ũigue mũgambo wa ngoma no ũgũithie kanitha, na kanitha ĩiyĩtwo maiyo kaũndũ kanini mũno. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũrokorwo wĩ mũtungatĩri mwaganu na kanitha ũihũrĩte ũũ, Mwathani arogocwo. Tũraria ũhoro wa Jesu ũrĩa wariũkirie Saka. Kairĩtu karĩa mũrarĩ nako gaka ona gaikara haha mbere gaka arabu ge smart ũmũthĩ nĩ gathera mũno. Ũkona mũhunjia makarora, ũgĩkona makarora mbĩria gwetha ũkamenya he riboti aheo njũru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhoke. Onawe na githĩ tũgeragĩra hau. Tareke ndĩmũrie kĩũria, tondũ nĩ mwandĩkire marĩtwa mama ex manyu rĩ. Bwana asifiwe sana. Your ex. Hallelujah. Ithuĩ tũrakĩhonokire. Mwathani arogocwo. Haya, ũcio akĩhũthĩra Teresa Musume ndekũrakara. Teresa Musume me haha rĩrĩ harĩa Hawacira. O rĩrĩ mathiĩ kũingĩra rĩ manyitanĩte guoko na George wake rĩ
yoyo X wa George ukona murorogu uiguaga ati ukaigua ndayaga bahua ugatua ndurona ukanyia saitani uguo niguo ekaga aya mwathani rogoco ndakwa example na X tondu ni uri X amen na ndikuga uria utari agie ndirakuonia wira wa mucukani mwathani arogoco ukaigua mutwe wa kapa ono ngirwo hoithie uhoithagio hingite ritho rimwe ndakae kuoya guoko iguru. Bwana asifiwe sana tondu ni wira wa saitani. Ona ngimathiaga bata na ndoima na bata woi kaita guthaitha woi ndukareke aguruke mwathani woi ndukareke aguruke baba ni tondu ari muguruki nikio ndamutigire mwathani mahoya maingi bako kioro we mutunganite na X haleluya ithe ndari hau listini. Bwana asifiwe sana. Ngai turi mwihokeku nä nä kä nä njä ra tå racaria we njokaga nyitä te kana kau må ciarä te nako wakarora kona kau nä gathirä matå kau nä gathirä na kena tå gä tå gaciuga ta baba wao gathaka biå we kahä kana kairä tu å gakarora kona tå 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 we na hä ndä ä yo nä we werwo hoithie kanitha wenda guthondeka ndungihiuka nda we Ellen Mucene ndungimaka Kristo nĩ mwega nĩ njĩra tũracaria mwathani arogocwo nĩ njĩra tũracaria ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Kana uri mwaikara thi mwareherwo kanyama hau na keciaragwo na Josephine Wanjoya na Wanjoya ni agiriire muno ndiramenya uri arabanga. Bwana asifiwe sana. Ori kanyama kaigiro mugitinangia ri ukona muiritu okite ahumite na moka mathiginite haha ndimenya niki ituma mundu athigine haha na goka kugeithia mundu uyu ni murata wakwa kenyume na hau tukariria na hau kenyume na hau maucio nimo maundu maria uguo no uguo andu aya Ngai magendagirwo ni saitani tiga kumaka ni njira turacaria amen. Ngai to ni mwihokeku kojaro soka koroni andu aria matari kihariro maragia magitaga mataguku guka gukugeithia wina ageni ukarigwo atiriri riu oi baba ni thi atukemerie ugeciria ndukamakio ni giconoko gia saitani ni njira turacaria. Haleluya mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ mũiguatha. Saitani akumakagia tuhu tiga gutindagwo makĩtio nĩ ndaimono tiga gutindagwo kĩhahũkaga tiwe wa mbere. Joshua rathie kurugama kigongona-inĩ mwathani ndanengera na kĩrĩndĩ gĩkĩ ũyũ saitani we Joshua niki kata mwingi kotararirikana haria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku woi na rĩngĩ mauma igũrũ uma na anointing ukaigua niki bahuma ũguo mũtungatĩri nĩ kũrikĩra no ti kũrikĩra nĩ kũrikĩrithio we bara icio tũgĩcionete
Ngai toro tutaithia ari na reithe witu. Bwana asifiwe sana. Gukena ni andu aria mahetwo kumenya tondu matikahotwo mbara-ini. Ngai witu ni mwihokeku. Ndakenire ni mutumia uria twamuraga Saturday. Uira ucio wekirire ngoro yakwa hinya muno. Ni ndamurwo muthe na ndaitiririo maguta. No ithe wa ciana ciakwa haha na ni twatiganire. Na nyingatire gwake akinjira thie ngariage kwa Ngai. Nganyuage kwa Ngai. Pastor Lucy Ngai akurathime. Nganyuage kwa Ngai. Wanjirire thie ngariage kwa Ngai, nganyuage kwa Ngai. Guku nikuo ndokire. Ni wakiona uria Ngai ekite. Uguo reke ndungate Ngai we. Riu no kwendaga kuria kiuria no urie. Wanyingatire muthenya barigisi. Ndukwenda kihonokio. Kihonoko gwaku. Kijira thie ukahonokere naku. Ukariage kwa Ngai. Ukanyuage kwa Ngai. Ukehumage kwa Ngai. Ndonaga tari korasi. Wadada turekodi. Ukariage kwa Ngai. Ukanyuage kwa Ngai. Haya. It is very powerful. It was very powerful. Ndaria mari kuo ni maiguire mugambo ucio. Nginya presence ya Ngai ikiharuruka gugicenjia. Kanitha wothe ugicenjia. Gutire njira Saitani atagira guka guguconora riria wiki gongona-ini. Mukura na mbere no mukume. Bwana asifiwe sana. Tigai guoya, wacha uoga. Watu wa gutwika mundurume twika mundurume ki. Na ngira Ngai ona korona ndigite mwathani no ndite ni tondu waku ta Paulo. Woi mwathani. Ucio roho ni githire, ucio ni roho wa githire ucio. Ni roho mutheru wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Kira Ngai ni thengi, urume ucio niguo nyendaga. Niti uke ujire atere Kenya bethi ngamuthaithe. Urathi kumuthaithe tikire gukuyukia. We ugutigwo hau, gutigwo nyitete maguta na meguiteka hari uri ungi. Ngai ahaririirie. Wambie thi ugathaithane naku. Ngai witu ni muiguatha, ari na rithe witu. Na Ngai witu ni mwihokeku. Saitani okaga ihenya to ena fairo ya maundu maku mothe maria moru, no ndari na fairo ya maundu maria mega maku. Iwe koragwo guoko-ini kuo ri hinya. Mwathani arogocwo. Uguo mutigetigire. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni muiguatha, ari na rithe witu. Eherie roho wa guoya. Ona ningi atiri, we ni kwira ukamera u, Jehova ekuga atiri, agahe mundu ngigwa thina ndacoke gukira, kana ahitie njira na ndacoke kumiona. Mwathani arogocwo. Ahitie njira na ndacoke kumiona. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Yes. Ni gucaria turacaria. Ni gucaria turacaria njira ino tutikinyaneire. Tuciarirwo waganu-ini, tugakurira waganu-ini, tukagimarira mehia-ini, tukahikaniria waganu-ini uyu, tugaciarira ciana citu waganu-ini uyu, ni njira turacaria. Bwana asifiwe sana. Ni njira turacaria. Hallelujah. He mundu ngigwa thi na ndacoke gukira, kana hitie njira na ndacoke kumiona. We ni wihariirie kuona njira. Ni wihariirie kuona njira. Ari na rithe witu. Ndutige gutura na maithori make handurekie kieha thi nguo ndembukangu. Ucarie njira na ni ukumiona.
noguo mwathani. Yes, noguo mwathani. Nĩ waria ma ũhoro wa kĩhumo gĩakwa ũrĩa ndariĩ. No ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Ona Isiraeli guothe ndiĩ ndona gwĩtĩkia kũnene ũũ. Mwathani arogocwo. Ona Isiraeli guothe ndiĩ ndona gwĩtĩkia kũnene ũũ. Iganoi nĩ wega no tugi wa Ngai na mũgĩe na wĩtĩkio. Iganoi nĩ ũtugi wa Ngai. Gĩkĩ kiugo nĩ kĩũĩ gũkũma, nĩ kĩũĩ kũheherera, nĩ kĩũĩ kũgũthũkĩra, nĩ kĩũĩ kũhihinya, na nĩkĩo tũkinyĩte ha tũkinyĩte. Mwathani arogocwo. Ithuĩ tũkũrũmĩrĩra Jesu Kristo ũrĩa ũtatoragio, ũrĩa ũtũrĩte atoranĩtie. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra. Hĩndĩ ĩmwe nyendetirwo handũ ngamũrane. Ngĩra Ngai nĩngwenda ũhe direction ya kĩamũro gĩkĩ. Na Ngai akĩnjĩra mũthenya ũcio takinyĩte nĩngũgũkonfamĩra. Mũthenya ũtigĩtie thikũ 4. Ngĩra Ngai ndũrĩ ũraria na no njetereire. Ngĩrwo gĩthirĩ eterera. Gũgĩkia mũthenya ũcio. Mũthenya ũyũ ũngĩ thaa 8 cia ũtukũ na nĩtuokagĩra ndware Reverend wĩra kũrĩa arutaga. Kĩndũ thaa 7 cia ona thaa 7 ndĩarĩ nginyu. Yarĩ nginyu na kĩndũ ndagĩka 5. Tukĩigua ngengere na gate. Tukiuma rĩ ngĩkiuma nĩgetha tondũ mũhũrĩre wa ngengere nĩ kũrĩ ũngĩ na tũraigua ngari ĩrĩa ĩgarũra. Ũkaigua nĩ ta mũndũ mũteng'eri. Tukiuma rĩ mũtumia okire na kamico gatheri na night dress. Ahũrĩtwo nĩ mũthuri akarora na hamwe. Arĩa maramũrwo satasi. Rĩu kanjĩra atĩ nĩ kwamba kũhorera akĩnjĩra Ngai akĩnjĩra ũguo nĩguo ngwendaga wone. Andũ aya nĩ akwa no nĩ magĩte ũmenyo. Amba ũrute wĩra ũyũ. Ũgĩcoka gũthiĩ gũitanĩria maguta. Niĩ ndamakire na kĩamũro nĩ gĩa Saturday. No nĩ Thursday. Gũgĩkia Thursday rũcinĩ ũguo nĩ Thursday thaa 7 cia ũtukũ. Friday na Saturday. Na nĩ gwĩtane. Nĩtũgeraga kĩgeranio-inĩ kĩritũ. Mwathani arogocwo. Ikara hau. Twambe tũthiĩ wĩra. Twambe tũkome. Mũikare hau. Twambe tũthiĩ wĩra. Mwarĩ wa ithe witũ athiĩ ahunjie. Tũcoke tũke. Tondũ rĩrĩ ũyũ ũngĩ bĩbaũ. Ũyũ Ngai nĩ mwĩhokeku ariũ na ithe witũ. Tũkuo twĩ magigi tũka ndagĩka ya mũico. Tũgĩgĩthiĩ wĩra tũgĩcoka. Ona tũtiaikarire ndagĩka. By 6:15 nĩ twacokete. Nĩ ũndũ wa kwamba kũhoria mwaki ũrĩa wĩku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ mbara no ciagĩthirire. No reke ngwĩre.
gutire wira ungenagia ta wira uyu na ti muritu niwe wonaga wi muritu wona wi muritu toti waku ni ungenagia tondu gode wa wabici-ini yakwa tondu wira ucio ngiaga gukorwo hana uguo ni ndingitarirwo mucara ni uria wanjitire riu ngenaga muno. Bwana asifiwe sana. Wa mbere Ngai ni aigua mahoya muria ndirahoyaga ukamenya turi hamwe Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ kũritũhaga no therĩ ngwĩciria hĩndĩ ĩyo twarĩ na Samueli mokaga ihenya ũyũ ukera Ngai thengio nĩ kũhe wĩra nĩ nyamba gũcokia Ngai ngatho nĩ thengio Mwathani nĩ kũhe wĩra mũthenya wa ũmũthĩ ngumo na ũgocini ciaku nĩ wona nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ payroll-inĩ yaku. Ingĩaga wĩra citangĩkĩrĩhwo ndingĩona gĩa kũrĩa na ndingĩona gĩa kũnyua nĩ njĩke atĩa githĩ ti ndungata ũrĩa wanjĩtire nĩgetha nyone we ũngĩaga kũroka wĩra gwaku no ũrĩhwo ndwage gũthiĩ wone ũkĩbutwo kwanja tarĩ mũrethwo na kĩrĩa mũrethwo na toci mũthenya arĩa matathecetwo na Ngai amũhithe mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ona ingĩona mbara nĩ ciarituha mũno nĩ menyaga ndĩ wĩra. Niko kazi niko job thengio Mwathani. Ngwambĩrĩria ha ũkĩingĩra wabici githĩ ndwambaga kũhoya? Yes, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Niĩ ngoragwo ndĩ wabici-inĩ ĩrĩa ĩ yakwa na ngoragwo ndĩ wabici-inĩ ĩrĩa ĩnjagĩrĩire na ĩngenagia na nĩ ngenaga mũno rĩrĩa mũndũ oka nĩ ũndũ mũritũ akarĩra ngenaga ngera Ngai nĩ thengio nĩ kũhe wĩra ũngĩ wa mũtumia ũtaranina maithori to nĩ njũĩ ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ warĩhotana. Na rĩu kĩrĩa kĩnjĩra reke ndĩkie kũrĩra ngĩmwĩra ona ngũgũikaria piũ ũrĩre no niĩ tũtikũrĩra nawe. Reverend Rachel nĩwe ũrĩraga nao njikara hau nyũmĩtio thiũ njĩkĩraga sura ya kazi arabu ũgĩkwo atĩa wa rĩu rĩ ndũgeciria atĩ nĩ ngũkũrĩrithia niĩ ndĩrakĩrĩra na ndirĩ ruo ndĩrakĩrĩra thĩinĩ wa ruo. Mwathani erogocwo ngagĩgũthikĩrĩria ngagũthikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. No Ngai nĩ arekaga wone njĩra nĩ njĩra tũracaria Bwana asifiwe sana. Nĩ njĩra ũracaria Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Hallelujah. Ketwambe tũheo rwĩmbo. Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũmbi Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho
sabagio rioki. Athuri othe a kanitha mwitanira Ngai, turagai mwendanite kinya muthenya wa gukua. Ngai na Jesu na Roho maturaga mendanite, aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Athuri na atumia mwitanira Ngai, turagai mwendanite kinya muthenya wa gukua. Ngai na Jesu na Roho maturaga mendanite, aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Igwaya nake na iretu ona tukenge mwarikia, gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanite. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanite, aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesu nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanite, aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Jesu ayatũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanite, aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanite, aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Mũthaithĩra ndũa cia mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanite, aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanite, aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega. Ikonyi kũngĩingĩra mĩkora-rĩ, kana kũngĩingĩrire mĩkora-rĩ, ũigue baba wanyu nĩwe ũroiga mbu mũno-rĩ, ũngĩũrĩra kũ? Ũigue baba wanyu nĩwe ũroiga woi nĩmekũnjũraga aya, nĩmekũnjũraga. Wone baba wanyu ũrĩa arĩrire na ũrĩa oigire mbu, atĩ nĩaroiga mbu kwĩ mamu wanyu. Githĩ ndũkuona ta mwathira inyuothe? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ arĩ tha.
Jerusalem nigetha yohorirwo Jesu atari mwambe mutharabaini na yohorirwo ni maithori maria arireire kihingo-ini ariruthiririo guo akiririra akiuga we Jerusalem Jerusalem o we uragaga nabii ni nginya hindi ugutura mwathani erogocwo muno maithori toko maitikire magithira toko maitikaga tene maitikire tene tino kirurio kore no gasaidran ona kora kore ngiria gathwiti hau kana kamuthigwiti kana rika koro nginyira otomai nguthikiriirie nayo njira ri ni ukomiona ndungikwo matharau ni maithori tondu ngiaga kurira undu ucio naguo nduthiraga ni kuri andu agithemba kiu akarira akarikia akaria kiriraga agacoka akahona mathaa meri kamwira reke tuhoe nigetha Ngai eke undu ukaigua gamba ndaigua undu ucio ni wathira na nikite ndakuona andu makiria meri muthenya to ti biashara iho nigetha ukahe mundu time yake enough ya kwaria mwathani arogocwo ungikorwo baba wanyu akiriro igite mbu ungiona andu ungienda kuona maithori ma baba wanyu ungiona ni hindi mwathira Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ona we ndũngĩenda baba ũrarĩra niĩ ona ndingĩenda baba ũrarĩra ai baba mũrĩri asa he maithori maria maitagwo makũrĩrĩra itũra makũrĩrĩra kĩrĩndĩ kĩa Ngai niĩ ndĩkoragwo njitĩte makwa mbere ũguo gĩũka gũita maku makoragwo ũkoragwo wĩ mũhonu ũkoragwo wĩ muohore tondũ nĩ ũgĩũkire gũcaria njĩra mwathani arogocwo na nĩ mwangenia ũguo ma nĩguo mũnjukaga mwathani wa Isiraeli ndĩ haha itakĩrĩho eko ndĩ haha na nĩ ndorete na kwaja no we nĩ kwandĩka na nĩ mũĩ ũrĩa Ngai witũ atĩte maandĩko Ngai atĩte maandĩko tondũ nake nĩ mwandĩki Ngai nĩ mwandĩki mwathani arogocwo no tũkĩrĩ ũrutani-inĩ na no gũkĩaria tũrakĩaria mwathani arogocwo nĩ ũrutani wa kiugo kĩa Ngai Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ ariũ na arĩ ithe witũ haleluya ndĩrarora kwona mathaa maitũ no mathiĩte wega na Ngai no atũhotanĩire na Ngai nĩ atũmenyereire tareke tũthome kamũrĩ-inĩ ga 5 ona ko tũtikwaria mũno na nĩ mwangenia mũno no na ithe mũtiagĩcokeria Stephen Muguti ũngĩona mũthuri akĩrĩra we ũngĩthiĩ ihenya rĩu rĩ nĩkĩ gĩgĩtũmĩte andũ aya matũre mahutatĩire tene na tene Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ona gũtirĩ mbara gũkũ nĩ twaragia tondũ tũrĩ arata Ngai mwathani arogocwo maandĩko maroria atĩrĩrĩ kĩũria nĩ gĩkĩ rĩu rĩ nĩkĩ gĩgĩtũmĩte andũ aya matũre mahutatĩire tene na tene matũire o marũmĩtie maheni makarega kũhũgũkĩra gĩkĩ tũtingĩaria ũmũthĩ tondũ nĩ kĩarie na njĩra ciakĩo na nĩ twarĩkanĩire tũtigage ihenya tũtuoneke atĩ anga nĩ twathoma verses nyingĩ scripture nyingĩ chapter nyingĩ mwathani arogocwo kiuria gĩkĩ tũgũgĩcokia atĩa
tuhutatĩire Ngai wa Isiraeli nĩkĩ? Nĩũĩ kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa gĩtũmaga andũ mahutatĩre Ngai nĩ kĩndũ kĩnyinyi mũno, kũhũna. Kũhũna reke ngwĩre, kũhũna, hũni, waigua mũgĩkũyũ akiuga hũniĩ njacĩ rĩ, hũniĩ njacĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthiaga na Reverend Lecho rĩngĩ kuona andũ akuaga gacibu inya, mũrehi riboti mũkĩgũcaria njĩra ena igĩrĩ rĩ, Wangari wakwa akoragwo na inya, ambĩrĩria kũrĩra ngagĩkũ agakũrĩrithia, na nĩwamenya rũgendo-inĩ nĩrwendaga mũndũ ũcio wa gũkũrĩrithia. Nĩwe maandĩko moigĩte tũrĩre na arĩa mararĩra, na ithuĩ twĩciragia o ũhoro wa gĩkuũ. Ta wĩcirie kiugo kĩu na njĩra cia mĩthemba yothe, dimension cia mĩthemba yothe, tondũ nĩ kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai ngwĩra andũ karũgamie handũ hamwe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũyũ ararĩrio nĩkĩ? Nĩ ruo rwa ciana, mũrerithie. Ũyũ ararĩrio nĩkĩ? Nĩ ruo rwa mũthuri, mũrerithie. Ũyũ ararĩrio nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Mũtumia wakwa we maithori maingĩ, natua gũtheka, nĩnathekaga rĩngĩ ngarigwo atĩ na ndũngiuga nĩ arĩraga. Na icio nĩ njuku, na tondũ nĩguo inyuĩ maũndũ mangĩ mũgatiganaga namo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega, wega no tugi wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu, nayo ngwatanĩro ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ĩrotwarana hamwe na inyuĩ. Iganoi nĩ wega no tugi wa Ngai, na mũiganwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Itha cia Ngai iromũikũrũkĩrĩra na iromũkinyĩrĩra. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ũtongorio nĩ Ngai, ũrĩithio nĩ Ngai, ũmenyererwo nĩ Ngai. Bye bye. Ndĩmũtige kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru. God bless you. We
quiero